Gikundi kiria kireita Team Environment Kenya thiini wa Ministry ya maundu maria maturigiceirie nikiyumiritie kwendekithia kuninwo kwa uhuthiri wa maratathi ma naironi guku bururi-ini. Gitongoretio ni muikariri giti wakio Chris Mureithi nikiugite ni kuri na ugwati munene wa kuhuthira maratathi maya hari ugima wa mwiri. Tuko hapa siku ya leo katika neema kwa sababu ya kuhamasisha wananchi wa Kenya mahali popote walipo ya kwamba mambo ya kutumia plastic bags ambayo serikali iliweza kuban au kukataza ni jambo la kutiliwa maanani na jambo la muhimu zaidi kwa sababu linadhuru sio tu maisha yetu bali linadhuru hata maisha ya wanyama. Gikundi giki ni kibangite gutafania kampeni ya kumenyithia Akenya mogwati maria mangiuma na uhuthiri wa maratathi maya, na ũũ nĩ thutha wa thirikari kuga nĩ kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya gũgĩkinyeria mweri wa kenda mwaka ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ gikundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie ũhũthĩri wa ciondo na mĩhuko ĩrĩa ĩtumagwo na makongo hamwe na maratathi marĩa mathondekagwo na mĩmera ya iria-inĩ nĩyo hyacinth nĩ gũkorwo marĩ na hinya wa gũtuĩkanga na ihenya thutha wa gũteo. Hihi Akenya arĩa marutaga wĩra matuka-inĩ manene ta supermarket na thoko-inĩ marĩ na woni ũrĩkũ wĩgiĩ kũninwo kwa maratathi maya? We still have challenges in how will we deal with fresh food, I mean fresh and veg, meats, because a lot of the supermarkets do meat. So how will we pack that? Ukikono manine maratathi macio ni mane yuthi wira no matigatwire manine yuthi etinda gituhura ngeta guku. Turoraga percent ya andu aria marateithika na aria matarateithika. Tukona tuge ni ta 10% iri 80% ni mararwana ni maratathi maya. Nao 20% ni aria marandikwo iganda-ini marateithika. Koguo ni hakwa ingiuga macinwo. Koguo ru hari maratathi maya ari ithuĩ ni maratuteithagia muno tari ni hakwa. Tondu riu indo ta icio itirira mundu karatathi-ini kau ri indo icio ondari handu atangithi nacio. Nona nie ndainuka ndukirirwo na ndie na kahuyu ri ngereha maguta matawa njikirirwo matigũitĩka. Nona undu ucio rari uteithio ona gũtuĩka kagwa handu gatihuthaga. Oho nĩ gĩkũmenyithia Kenya igũrũ rĩa mogwati maria mangĩgomera maria maturigiceirie kuhitũkĩra tabarĩra cio thaka kaunti-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Ithenya-inĩ rĩa gũtheria maria maturigiceirie, thirikari mwaka-inĩ wa 2007 na 2011 nĩ yageririe kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma naironi, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũrĩ wa kũringa ihiga. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ wonekete to gũciara matunda thutha wa rũhonge rwa NEMA kũnyita thirikari mbaru ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya. Ngĩtenderia Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.